So it's either adjust adjust etekere rutu yere giti hindi ya Moi na aramwe ni kwa adjust ri akiriza inter president ainoke muciaka huruke kura gwake Kirigoris ari age nduma hau akanywa murusik ari age mianga hau ahurukite na thuri itura na gutiri mundu ukumuria tondu option ya ku abduct ya Kenya iyo ndaihotobora iyo ndangitobora ana mwanake gutuika no oragire andu akimatamanga akimekera ngoni ya gite yakwa ri mwanake ucio mundu uyu ri gutuika ni oracero atuire ku angikorwo DCI ne mekuhota gutura ki mwanake wandika Facebook mwanake we kuria Embu ri akagirwo ri uyu worire na ne make munyitite ri mane meto kumwona niki thirikari ya William Ruto it is not a serious government. It is not a serious government. Ni thirikari ya itherũ, ni thirikari ya ithako, ni thirikari ya ukora. And by the way, uria Matiang'i augire akiuga atiriri, twaga kwihuga, ni tugatho ni thirikari ya wash ya maconmen, ya mataperi na riu niyo thirikari yo twinayo. No kuhoteke na ni wega twira Kenya, no kuhoteke kwina uma atiriri. Hindi ria president ehitithirio ri, na ni abatara gitengo kia mikora jakara cigukorwo cikiruta waganu ri. Ringi agesport andu a ruriri rwao, aria angenda kurutanira wira nao, tondu ni batoni yo maramari ri. Akimera mutingiruta wira omwe thiini wa thirikari. Ugo no nginya mwambe mwike atia? No nginya mwambe murizaini. Niguo mukiruta maundu maria muko mukiruta ri. Tondu ni maundu mugaru na watho ri. Mutingimaruta mwe thiini wa thirikari. And that is why today DCI ena hinya muingi wa kumira kambini akaiga atiri andu ama intana migwate they are not our officers. He is very correct. Yes, gaithika muno mwiroreri witu okuria guothe uratwirorera ori na ni thengio muno ni uguoka kwirorera haha ori muthenya ungi mwega wa umuthi na ni kama kawaida na uria tuko haha tukiaraniria nigetha tuko tukinora na maundu megie uteti megie economy na nigetha tuko tukikumenyeria maundu maria marathi na mbere guku thiini wa bururi uyu witu wa Kenya uria kuregariura uria andu mareka na marathi na mbere na umuthi ni muthenya wa Monday na ni muthenya wa tutigia nduku igiri nduku imwe in fact twaria one day tuhinge mwaka uyu na nikio twakiuga nigetha tukihana nigetha tukioka tukiaraniria tondu muthi ni muthenya wa mirurungano nikuo tumite na ku taoni ni twakiona kuragithii na mbere twana borithi uria iragika ni na maundu mangi maingi tuoka tuiga no nginya tuke twaranirie ni undu wa maundu maria makote magithii na mbere kuma riria Gachagua ni yagikirio tia gasi kuria Nyandarua ni arakiri kuria mwena wa Kakamega arakiamukirwo na andu hio mundu ukiukene ta President William Ruto ni arakiri kuria Bomet na rakwa akiugiririo andu magakwa makimorania magikumonia uregani maundu macio na mangi maingi motoka kwaririria haha na njuga ni nditoka Karanja wa Gatwa ni andu ni ha Chuma Moto TV na ndimucokeria ngatho muno ni aria merораgira andu ta Jerry Kirema Joyce Anthony mundu ukene ta Kihara andu ingi muno ndingihota kumutanja othe na hena ni njui ne tuguthi tukimutambura guria turathi na mbere nyambe negere DPP nigetha atunyitire mundu ukiukene ta muheshimiwa kijana msafi ugeni yes gatho cia mwanya eroreri aitu othe ndimucokerie ngatho ringi ni uria mugithiaga na mbere gwikorwo mugitunyitirira ni njui murarigwo muheshimiwa ucio ngi muthenya wa umuthi akiriku umenye eheshimiwa ni mihango mingi muno na shughuli nyingi koguo muthenya wa umuthi tutikire nake no ne gitutumire agitwira tumugeithie muno na thitagute mahinda ri reke ngoro nginyitwo ngeni mheshimiwa kijana msafi youth president agikwa agitugeithia na agitwire thigũkũ kana ni arakimiriirio wega karibu sana mheshimiwa. Yes thank you very much niguo twabe tugeithie mwiroreri twirigaine mambura ma Christmas matana kinya tondu ni turakiambete gukibreak tugithie icagi-ini tugakione uria kuria micini gukihana niguo na thigũkũ ni rakiri njaga rĩera ni rĩrarĩ rĩega muno makiria ni twarĩ na kahinda ga gukuhurukio na meciria away from job away from maundu maria twikaga o muthenya at least tukagĩa na ihinda rĩega rĩa meditation ukiaria na family muka refresh back mugakiona kuria mumite kuma mwaka rĩrĩa wambĩrĩirie maundu maria mwakigerera hihi na haria mugikinyite maundu maria mubatara hihi rĩngĩ gũgĩthondeka nĩguo mwaka mwerũ tukĩingira tukorwo twi andu ogi makiria and generally no tucokerie Ngai ngatho tondu hakwa na family yakwa ni twakorwo na ihinda rĩega muno makiria na tugacokeria Ngai ngatho
na nä tå rehoka ona mwaka tå kä rå gia rä u tå kå rå gia tå kä rä andå makä å hä gä te mwaka å cio no wagä tå nora maå ndå-inä matiganä te Mũno kwanza. na tå tingä kä rigana nä gå cokeria andå aitå ngatho arä a magä tå tugä te thä inä wa show arä a matå nyitagä rä ra må no makä ria Yes. hatingäaga itungati cigana ona itå surprise ta nathi gå kå tarä u he Nĩguo, må ndå wä tagwo Sally Frederick Ehe. nä gä tungati kä ega nä gä tå nyitä rä ire nathi gå kå na harä o må ndå å ngä itararirikana rä twa na mũhecimwa KK nä ahå rä ire onake nä onire ka message gake ndiramå ririkana rä twa ngwĩciria nĩ tå kå må rora tå gä thiaga na mbere nĩ tå kå må tambå ra hena itungati ciho nĩ ndona Chuma akä matambå ra njega må no thä inä wa nja wa bå rå ri na angä makä rä bå rå ri-inä arä a matå nyitagä rä ra na kå rä marakiuga nyuai tå maä nä thigå kå må tigakeng'are må no Ĩĩ biũ. so generally no wega tondå nä wagä tigä te wamera nä wamä rä te nä tå rathiä thigå kå Nĩguo, nĩguo. tå tingä thå raga thigå kå nä kå rikana oigä te ithuä tå renda nguo cia thigå Nguo cia kå thigũkũ. Nĩ twagũrĩirwo by the way. Ann Davis by the way tũcokerie Ann Davis ngatho. Ann Davis kuma kũrĩa mwena wa USA, Maryland. å cikara Maryland. Maryland, USA. Thank you very much. Na andũ angĩ moĩkaine nĩ ta Jakinati me kũrĩa mwena wa Canada. Acio nĩ andũ magũtũgũragĩra David thigũkũ. Kahura å cio akorwo mwena wa Marsabit andå maratwä rora me kå rä a North Carolina andå kå rä a guothe maratwä rora må rä nä tå kenaga må no na nä ngatho cia mwanya må no na angä korwo wä hau na ndå kä ragå ra thigå kå tå kä korwo tå kä andä kä te å cio kå riganä ire ndonete retwo I think Kimonda Florence something ndikana nä mwonete kä monda Florence Ĩĩ, kä monda nĩnyona Florence comment I think yake. ona niä Nĩwonete? nyonaga comment ciake må no må no må no so okorwo na comment ciake rä Ĩĩ. I think is he a she or she Nĩ she. Nĩ she. Okorwo ndiĩtĩtie. Nĩ she. She's the one turakionire message yake ya thigũkũ. I think it was either 25 ka 26 but nĩ gĩtungati. Nĩ gĩtungati. Nĩ gĩtungati kĩega. Tũrĩ ona ngatho by the way. Andũ na matitũrekagia. nginya arĩa mahå ra thimå gå tå encourage gå tå tarä ria kä rä a mangä enda gå ka twarä rä rie na mũhecike ngwä re andå nä makenagio må no nä we Nĩguo. na nä makwä raga nä mahå ragä ra maita maingä nginya rä mwe ngariganwo nä gå kwä ra Ĩĩ. nä makwä raga å kinyä re oro hau Nĩguo. na å thiä na mbere na kuonerera kwä ra andå ma na magatwä ra tå tigetä kä re kå gå rwo Nĩguo. å thiä na mbere na gå thomithia andå na ithuä tondå wä ra å cio nä guo twä tä irwo nä Ngai na inyuä må gatwä hokera wä ra å cio na ithuä tukorwo twamuä te tå gatwä itua tå tingä tä kä ra kå gå rä ka nä må ndå tå gå thiä na mbere na kwaria maå ndå å rä a kå rä tå må menyithie bå rå ri wa Kenya maå ndå arä a maregariå ra harä a hekwo wega tå kaiga nä hekwo wega harä a hekwo å ru tå kaiga nä hekwo å ru ta rä u ona waigua te no tå rakenagä ra thigå kå kå rä ona anake manyitä two mä gwate Yes, na nä o matå mä te exactly. å må thä andå makorwo me barabara ona ithuä nä tuma barabara twacoka tåiga tå ke twaranä rie haha rä u onakoo no kå rakenwo thigå kå ta rä u å cio ti å ndå mwega na må ndå å kä gä ta president nä agä korirwo akä aria wazi na maå ndå macio må hecimwa nä egåkorwo akä arä rä ria akiuga atä nä megå tiga koguo nä aramenya na nona akoretwo agä kä rä ndeto icio akorwo ona nenda-inä ciake maå ndå mangä maå ndå rä ngä ona tå ngä kiuga ona matikä rä na bata matiragä teithia Nĩ akenya AOB, matirateithia mũkenya wa matirateithia må kenya wa kawaida maå ndå marä a ma bata ta gå kä atä å rä a anake makinyä rä two mä gwate kå rä a makä rä tondå wakigire nä megå tiga gå kä nyitana mä gwate koguo nä ta kuga nä marakä nyitana mä gwate må ndå å kä geta Gachagua nä akä aririe akiuga nä akä å ä å rä a maranyitana mä gwate nä akä å nä oä nginya nyå mba ä yo kå rä andå maratwarwo maå ndå macio mothe nä mo tå gå korwo tå kä arä ria må thenya wa å må thä Yes. nä getha tå korwo tå kä å hä gania na tå korwo tå kä menya harä a hekä two wega tuge nä heke wega harä a hekä two å ru tuge nä heke å ru ta rä u må ndå å kä geta Murkomen araugire gå tirä Gũtirĩ kuma thirikari, thirikari arutwo ingä re gũtirĩ mũthigari wana gũtirĩ må ndå mũndũ. waragwo nä må thigari å cio nä å horo wa makaya nä maheni Bas. Tũtagũte mahinda Ĩĩ. ũhoro ũcio wĩgiĩ abduction nĩ tũronire president nĩ araririe na president arauga atĩ nĩ makũ make sure nĩ magũtiga nĩ makũ make sure maũndũ macio nĩ mathira. twambä rä rie na Gachagua Gachagua nä we wambä te Gachagua nĩwe wokire atanamba kwanza kwaria akĩamba akĩaria na agĩkiuga nĩ president nĩwe maũndũ maya mothe na maũndũ maya mothe marekwo nĩ thirikari na thutha ũcio nĩguo twagĩkĩonire nake president agĩũka agĩkĩaria hihi kwahota gũkorwo tondũ thirikari ĩyo nĩ ĩregete tondũ nginya statement cia thigari cienyewe cirakiuga atĩ o matiũĩ maũndũ macio DCI makarega maũndũ macio mothe no rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo thirikari yenyewe ndĩramenya nũ rĩ mũkenya agĩrĩirwo gwĩka atĩa. Ngwĩciria hena statement yaheanirwo nĩ Gachagua na mbere ya Gachagua aheanĩte statement ĩyo rĩ nĩ ndathikĩrĩirie mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa NARC mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa akĩaria handũ igongona-inĩ na akiuga atĩrĩrĩ akiuga nĩ ma ũguo IG auga ti thigari ciranyita andũ mĩgwate we no akorwo nĩ aria mwena wake
tondu andu aria manyita andu migwate ri ti thigari hasa Martha Wangari akora kuga ni gikosi kiho githondeketwo kwina andu marutitwo nja wa bururi na aria angi nao makarutwo kuria mwena wa Rift Valley aria maimite ruriri rwa Uhuru rwa mundu gwitwo William Ruto agathondeka kikosi giake away from the DCI officers and away from the police service agathondeka kando gikundi gikosi giake kia batoni ya mikora kana jakara aria nio marakorwo makioperate imwe kwa imwe rungu rwa president na munini wake uria munyitagira mundu muteithĩrĩria wake ugwetwo Farouk Kibet nio mara control imwe kwa imwe gikosi kiu na nio marakorwo magitumwo guthie kunyita andu migwate niguo Martha Wangari wa Karua atwirire na arikia kwaria uguo nituronia nake mundu ugwetwo Rigathi wa Gachagua kerekeria statement kuria mwena wa Mathira na arauga arera president maundu mayo kiambia ni ndakwirite na ngikwira gacira kau wagera kau tikega na nie ngibinga ga guthondeka gikundi kiho kia andu aria angi maritaite kuma mwena wa DCI angi ni military makaritaya kumacokaniriria uthondeke gikosi giaku no kimethera nginya nyumba kuria mari operatagira niguo makanyitaga andu migwate kiundu kiu ni ndakiregete na akira president okorwo ndukwira andu uhoro wa ma na ukomeshe kiundu giki nie ni ngona ya Kenya details ndimere ni amareka uguo heane maritwa ma andu acio na nginya heane building area andu acio mara operatera kula Nairobi na njuge merumu namba cigana ni tuonire Rigathi wa Gachagua kiugo uguo na akihena ritwa rimwe ria mundu uria ora command gikosi kiu akiuga mundu ucio aretwo Mr. Swenso Abel na akiuga mara operate nyumba imwe ikura Nairobi CBD room number 26 kindu kia muthemba ucio no ake withhold ritwa ria building na ake withhold ritwa rimwe ria mundu ucio ura control gikosi kiu uguo na akiuga andu acio ni ma IG muthako nja wa kando tondu andu aya matira report kuri we tondu matirungu rwa gikosi gia borithi matira report kwi munene wa DCI he mundu ria mara report imwe kwa imwe kuri we direct na akiuga of course magiko makireport of course kuri president na muno ni kurahusika muno muteithĩrĩria wa president wetwo Farouk no akorwo maitho ma president hari gikosi kiu uguo na kuma report yareke ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri somehow ni ndiretikania nayo uguo IG yaugire we ti thigari ciake ri that was very correct no ru uria IG atari ya Kenya atiriri andu acio tie borithi ni ma no ni tumoe na maritwa na ni tugukomesha uguo niguo ataugire na eta munene wa borithi ri uguo niguo abatie kuga tondu ndungira Kenya atiriri ha hena jakara ndungira munene wa ndungira Kenya atiriri we munene wa borithi ati ni ma ni kuranyitana migwate no ti ithwe ucoke okirira hau no nginya ngimera atiri na tondu ti ithwe turanyitana migwate twita borithi ri ni tugwethana na jakara icio cireka uguo na tuikomeshe tondu akorwo ti borithi ni mikora hatire haha gatagati akoti borithi janyita migwate kuringana na IG ri then ni mikora na akorwo ni mikora ri ni ababatie kurwa na mikora ni borithi matongorite ni munene wa borithi so ni akire mahitie muno IG tondu statement yake amikinyirie hau eta mundu wendete bururi wake na eta mundu uraria igoti ria Kenya abatie guthi na mbere mere ni tugutwiria tumenye ni amareka uguo tondu ti borithi na ni tukumanyita tumatware magoti-ini na ni mukuona tukimatwara mathie makohwo no ndekirie uguo so uguo aimirire no hinga na ndingeigwa thoni ngiuga uguo IG aimirire no hinga na nikio statement yake yari nuthu ndamirikirie koro IG ndari no hinga information ino ena Rigathi na Martha wa Karua ri ukwenda gutwira IG ndari he has IG na information ya mareka uguo so ayoretwo ni uhinga ri akiamua gwitua ndoi maundu mariku ni abatie ere ya Kenya na ni ronire nginya report irekirwo thiini wa NTV muthenya wa ira ikionania mundu uretwo Abel uria Akenya marekwira ni wagwetio ni Rigathi wa Gachagua na marauta na ni machunguzite andu a media thiini wa TV iyo makona nginya mundu ucio ari officer wa DCI na ari in charge wa gitengo kiria ki investigate kindu gitagwo fraud na makaiga nginya ritwa riake aretwo Biltok aretwo Abel Biltok Kimtai uguo niguo aretwo na arizainire mweri 26 mweri wa kenda mwaka wa 2022 uguo ni kuga atiriri president ehitirio mweri we 8 ri mundu uyu aikaririo mweri umwe tu akirizaini kuma gitengo kia DCI tondu marua maria maronanio thiini wa habari iyo ri
maronania mandikitwo ni borithi ni munene wa borithi IG akiuga ni amukira marwa ma Biltok Abel Biltok Kimtai mako resign wira mweri 26 mweri wa 2022 Nwanyita munene wa afitha wa DCI gitego kia afitha aria mathuthuragia uhoro wa fraud gwiciana na gikutu ngiuga ni ta umaramari ni umaramari na wa gukonia andu ng'enda-ini so uguo watukania information irarekeirwo muthenya wa ira ri watukania na ya Martha Wangari wa Karua ri watukania na ya Gachagua ri ukona atiriri handu ha hena uma mwanake uyu arizainire kuma kwa DCI athie ku niki giatuma arizaini oriri mundu wao ugwitwo William Ruto wa ruriri wa oka atuika president niguo nake eka atia so no kuhoteke na niguo gatwira Kenya no kuhoteke kwina uma atiriri hindi ria president ehitithirio ri na ni abatara gitengo kia mikora jakara cigukorwo cikiruta waganu ri ringi agisport andu a ruriri rwao aria angenda kutithania na wira nao tondu ni batoni maramari ri akimera mutingiruta wira omwe thiini wa thirikari uguo no nginya mwambe mwike atia no nginya mwambe murizaini niguo mukiruta maundu maria mukorwo mukiruta ri tondu ni maundu mugaru na watho ri mutingimaruta mwe thiini wa thirikari and that is why today DCI ena hinya muingi wa kumira campaign akaiga atiri andu a manyitana migwate they are not our officers he is very correct akiuga uguo no uri ataratwira ni atiriri aria mareka uguo ri nio inia na ni andu mari thiini wa gitengo kia DCI na nio maratumwo nu ni turatugaga atiri umuthi andu aingi makonaga andu thiini wa ng'enda na online ri aingi ao ni andu marautaira gwa Safaricom tondu nie thani mundu wa kawaida ri tena ugi ucio ri ngukonia andu online nyambitie nako no mundu anarutaira gwa Safaricom ri akakona data yothe ya Kenya ri akamenya system na mitambo ore thiaga ri akamenya ora ma operataga ri ni ekuhota kuma gwa Safaricom athie ambie kaundu gake gakuiyaga andu mbeca ng'enda-ini tondu ena information iyo but anybody from the bush you cannot do that, it's not possible so gikundi giki uria IG ataratwira no uria munene wa DCI ataratwira ni ati jakare ici ithondekete gikundi giki maimite thiini wa military angi makaima GSU angi makaima thiini wa DCI ni kuo marizainite and IG and the DCI boss mena information ni kura matayera Kenya na riu ri tondu mundu ukigena ta president aikorwo akiariria ndeto thutha na mundu wa guthingireria ni kundu ukigena ta Raila Odinga mekuria mwena wa Homa Bay akiuga ati ni megutiga kwa abductana na nginya kwa ndagika ino anake acio othe manyititwo ana ona hena angi turonire makinyitwo na hena angi na nginya ta muthenya wa ira hena angi nginya ungi urahurirwo taki ni undu wa kuina rwimbo rwa Kasongo na tikire mundu wa kiinira no gukiina arakiinaga na Kasongo ni rwimbo roinitwo miaka hakuhi 50 riu ta president ni akiarire uguo na gutire matire mararekererio ri riu naho hau president enda gutuonia atia kana acio riu ni akimarite riu araiga ndekuri angi gwiciria merio president araririe kura mwana wake ona araririe by the way thutha kwerirwo hau njukwa-ini ni Raila Amolo Odinga Raila aramwira riu ri Florida ungithi uguo na we niwe president wa Kenya no nginya uthuthurie no komeshe maundu ma abduction tondu tutigikira bururi andu mara disappear na hindi ya statement yo radio ni Raila njukwa-ini ri na tondu William Ruto arakire ro hau ri oya microphone akiuga riu na ithuĩ ri aciari mwitikire na inyuĩ kwariria ciana cianyu na ithuĩ ni tukurugamia abduction ndungiuga ni tukurugamia abduction okorwo ndũracimenya na ndũramenya ni amareka uguo kira kiratumire admitire niki kiratuma kamba kunena statement yakora aciari atiri na inyuĩ aciari na inyuĩ abarĩria yana kĩanyu ona ndari aciarĩrĩria etua ta mundu rona kurathi na mbere tondu nginya post ya rona post maundu mangĩ ndari ararĩria etua heka undu president akoretwo agika na ndamũri hangi mwete William Ruto ni mundu uria egutuma ihĩ na mahiga gwaku muciĩ irare utuko mugima ikihura nyumba yaku na mabati wage toro mwacemania haria kambi kiroko ri akugeithie nyihitie kuria how was your night William Ruto na ni ramenya uria waganura agubangire utuko mugima ndukomete nami andu hingite ritho no mwacemania tuaga na ndokiruta kiu ucio ni William Ruto atu nakio muthi akoretwo akinite muno uhoro wa abduction na tukoria atiriri mwanake wanyitwo ni gucoraga tuni ri muici waku mona ku maguthu-ini ri anginyita mwanake ucio aguneke naki tondu turoraga who has an interest turoraga niguo ni ndandikaga tuni ri njuke nyitwo mwanake kumana ku githaka-ini ri anginyita weguneke naki mundu uria unginyita ri ni uria uraturwo ni kaundu gaka ndireka mundu uria uraturwo ni maundu maria marathi na mbere ng'enda-ini ri no ungi thiini wa Kenya tiga William Ruto no ungi tiga William Ruto korwo kuranyitwo anake matarahucika na maundu ma siasa ri ni tungiraiga ni mikora
tondu mikora yanyita mundu ri kunyitaga ikambia gwitia andu anyu mbeca niguo kurekererie mukora wa kawaida anginyita ni anjurage kana athia hithe ateithike naki gutire mukora ngiruta wira wa wana mwanyita so the only person uratuika interested hindi ya thirikari ira question ni mbeu njithiri ni William Ruto and that is why is the only person uria wina interest ya gukorwo akinyita andu a migwate tondu nowe tu urahinyirika hindi ya kurario gutire mundu ungi wina thina gukiario nobody else na ru ngorie ri ha arakiugire aciari makiariria aciana ciao ri thina ni mbeu njithiri kana thina niwe tondu andu ni marakinegena no wiru arakenda kuonekania we ndakire na mahitia thina ni William Ruto tondu ni aregete gwitikira tutire hindi ya Moi miaka-ini ya 90 bururi ni uthiete na mbere muno aciana citu ni ciuhigite makiria na tuna kindu gitagwo technology ndangitongoria uria hindi uria Moi atongoragia tondu hindi Moi atongoragia utia na technology andu matiari athomu ni moyo githomo gitionekaga uguo oria Moi uga ri niguo andu metikanagia naguo umuthi twina andu ogi muno mitambo ni tumite tukanorana muno makiria uguo William Ruto akiaria maheni turamenya o kiroko na tukahakura riri tukamwira ni wahenania no cio niguo thina uria munene muno tondu ni wona akoretwo akioperate na maheni arenda kwirwo ni no maheni maya mothe araoperate na mori nao akenya makamamburania mothe makamanika na umo koneka William Ruto aigirio areko so akoretwo akianikwo wega biu sararuku toria mietu yaragwo mabati iguru niguo yume uguo niguo akoretwo akianikwo maheni make mothe makoneka na ndarenda uguo no riu thaa ici twiyerengi ndungihota kuhenia Kenya twiyerengi uria wina thina hana William Ruto tondu ndarenda gwitikira hatiri uhoro wa maheni anake amakoretwo makiaria itwarie ma gutiri kaundu ona kabo ka maheni thiini wa social media gakoretwo akiario andu makoretwo makirutira gutuika ambassadors akwamurania maheni na uma riu William Ruto nake arenda tubae maheni make na tuikarage thiini wa dinayo it is not possible so it's either adjust etikire rutu yerengeti hindi ya Moi na arimwo ni kwa adjust ri akiriza president ainuke mucia kauruke kuria gwake Kirigoris ariage nduma hau akanywa music ariage mianga hau ahurukite na thuri itura na gutire mundu ukumuria tondu option ya abduct ya Kenya iyo ndaihotobora iyo ndangitobora na riu ri ni turakionire mirurungano iranjirie kuria mwena wa Embu na ningi ni tuona nginya mucii munene wa Nairobi kumona mirurungano nginya kuo na maybe miene ingi ya bururi mirurungano eno ni kurehe impact yothe wigie uhoro wigie abductions ni ona ta meka thirikari kugura guya kuona ati nginya thaa ici ona yakiuga ni gukirekereria na kiacio atikire no mokirekereria na ningi ona aria na kiacio meku na aria mara abductwo banduri ona gwatuika ati bandu mara abductwo ni undu wa tutuni na kiri turona nyamu icio no cirathondekwo ningi o ringi social media makiria kwanja maita ta matangiri imwe okora athondeka ukameru wakora thondeke tutangiri urakora twitwingi muno riu urona ta mirungano eno iguteithia na kaundu gothe utire watho anake tungiuga mainite tondu gwicora gatuni ri interpretation yekoragwo ya mundu kiumbe we ne gatuni wacora taru ni ungithi haria uge ndi mukui ona tikandike ri ungithi uge haria ucore bica yako uge ndi mukui na nie ni ndirathi na maguru makwa ndi bica-ini yakwa ri ona ndingihugura gukwirorera tondu riu ucio wacora tinie nie kijana msafi nie ndi Jomoko nie ndi Thika nie ndi Kiambu ndi Gwitu Murang'a ngika maundu makwa riu mundu ucio wacora hau ithanduku-ini mukuri nie atakire kijana acio atakire nie ingikuria ki ingikunyitira ki aikorwo William Ruto tiwe ndari ithanduku-ini ri we State House agika maundu ma bururi ri kira gigutuma anyite mwanake muge atathia kamurage ri nawe tiwe we ithanduku-ini ri nikio ki he kaundu Uhuru wa Kenyatta ekire hindi ni pressure ya social media ni ya murema kumihandle akiuma augire riu nie nginya haria wakinya ri nie ma Twitter macio na ma Facebook ni ndikumenda handu hakuraga andu na kunyita andu migwate ri agitire ku withdraw Facebook na Twitter akiuma ndari acoka na thutha na ndacoka na thutha William Ruto ri o niguo tuturite nigurikana nginya hindi maragatetaga akiona William Ruto maundu akiona Uhuru maundu ma history ya zoya so the best thing that you can do it is to get used to live with it uzoya mapema so William Ruto ategumura akonda igwe ena ngoro huthu ona acore twega tunire ni agucamuka thakame orage ciana ri eta president no nginya acorwo no nginya andu mandike uhoro wa ma no nginya andu mamburanie maheni make akonde na stamina cia kuhota ukiriria maundu ma social media ri ni here Facebook na here Twitter na here TikTok afocus na bururi uria Uhuru wa Kenyatta ekire akonde kuhota gwehera Facebook na Twitter ena option ingi ya kuresign athie Kirigori cikare hau ari agemianga na ngwacĩ na nduma na akanywa iria riake ahorete guti mundu kumuria kiuria akiroragira TikTok good aikara mwena wa aikara mwena wa viewers eroragira president uria ningi wikuo nake uria nake arakirubwo ara moni uguo ri
kaundu gaka gakuraga andu kumanyita migwate kau ndetobora tondu akenya already ni marikite kurungana na mirungano ndithira andu ni mekumira bara na kau gacira ndetobora tondu riu nginya gubocoka irizaini tondu ona takwa ukuraga andu igana umuthi ndona Facebook yake kayo ndo arandikite ira ri kena comment 7,000 comment icio 7,000 ri hatiro nemwe positive so there cia kumu criticize na kumu challenge andu ya 7,000 kumetha morage ona tukiri hau handu mukumukiza Facebook ri muthenya wa ira ni arakiri kuria Bomet na turagikorwo akiona akiugiririo gutungio rwega akiaria muno andu marauma speech akiariria andu na kuu na tige kuu gikiri kuo no marakiuga ati ni ithu to ni gikuyu gikiri na ukabira ni kiria wenda kunjira uregani uyu wi social media no gwa aracungania na gukure ground ngwicira na hau ararageria ira ri irari 100% his tribe men ati ari mugikuyu kana any other tribe ni maramukararirie maramugiriria na number 2 maramururuka akona muronie video cio wega marumurukire kiri ndio kirambia guthio bayati gwa kiariria na nginya bunge ake maramarega na nginya bunge ake marega kuri guthikirio ni raia kwaria tondu akenya in general flori witu wothe ni manogete ni kindu gitagwo maheni na cirano itakahinga na angikorwo ni aregwo nginya riu tiga social media even in physical meetings ni aregwo ri I think eta mundu wina mutwe mwega ri na mundu wina meciria makinyaniru ri na mundu wina utongoria thiini wake ri abatie kwita kamucemanio uria atiri akenya milioni 50 ri nio magurukite ri kana ni ngurukite akenya milioni 50 ri nio mena daimono ri kana ni ndina daimono akenya milioni 50 ri nio marahenania ri kana ni ndirahenania ndikanwanyita uria ciuria ici ni akenya morite njira ri kana we urite njira na ara Facebook na rore thiini wa Facebook kuria ground uria maundu marathie ri abatie kumenya we niwe urite njira na gutiri kindu kingi William Ruto arwania na Akenya maheni peke yake na mikorera twathurire ni wa bunge ri na tondu ni maregete kumwira mari bata ni makoya magagiri magana meri makoya ngiri gana magekira muhuko magathira ha makamwira mugathe nowe maundu no mega ndikanwanyita riu ri tondu matikimwiraga uhoro wa mari riu ngwiciria hare hakinyite either riu akirizaini kana agitikira ni akoretwo akihenia Kenya akinyie maheni muthia na gitumi kiana kia manyitite migwate na Kenya ni makinegenete na ria kiugite riu ni megukimohera megukimarekereria urona gitumi kiao na guthi na mbere kuma nyita no kiriku kana ringi ni makimaninire riu no ko ringi ni makimagerire ngero tondu ringi riu tutairia andu acio maragikwo ri ti andu othe mangihota ku withstand hega video ndonire thiini wa TV imwe makigeria kwaririria makihe interview andu aria manyitwo migwate akuria Gitengera ndikane murakonire aria manyitwo thiko 30 thiko 33 na kesho ni maratariirie uria matungirio bara marahuragwo na cuma makahurwo na nyahunyo makahurwo na baibũ matari nguo na matiraheagwo nginya irio matiraheagwo nginya maĩ ma kũnyua mahingĩrĩtwo karumu kena nduma ona heno mũraigire thikũ icio 33 yateire kilo 16 uguo ti andũ othe mangĩhota ku withstand mateso ta macio uguo no ko kũrĩ anake aya aitũ amwe anini manyitĩtwo magario rĩngĩ thĩinĩ wa ruo rũu angĩ magakuo on the process tondũ mwanake wa mĩaka 21 rĩ mwanake wa mĩaka 22 rĩ ona William Ruto nake atakĩrĩ mũndũ wĩna meciria makinyanĩru tondu muciari ri ni tha ici ndina mwana ruo rũrĩa itangĩenda kana gakwa kagerere ri ingigeria kana ka mũndũ ũngĩ nĩ tondu wake ona tweheretio nene na itĩ na uthamaki na ndũrĩ primarily wi muciari na nĩ wĩ ruo rwa kũrera mwana na gũciara mwana ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ gũkũharũka meciria-inĩ he maũndũ tangĩtũngia mwana na nĩkĩo tũramwĩra tũkamwĩra rĩu rĩ angĩkorwo William Ruto nĩ arĩ meciria mega akorwo biũ kũna William Ruto ti mũgũrũki abatie kuhuthira watho kurunga ciana ici no ndabatie kuhuthira njoragano kubangeha kumaita kumahura nyahunyo ati niyo njira ya kumarunga ucio no akorirwo ni mundu tena meciria makinyaniru kihiki giake gitagwo George Ruto ri kihiki ya miaka 21 kana 22 ri hatiri utiganu wa kihiki giake na ihe ici aranyitha cia miaka 21 riu ni rika rimwe mateso maya aragereria ihe ici aranyita nini ri eyuria atiri kihiki giake kia miaka 22 kingigerio mateso mau no kirete ko withstand haya undu ungi abatie amenya atiriri tiga we mwenyewe ihe icio ciake iciaritwo kwa muthamaki ri korwo iciaritwo kwa mama Mboga ona cio cingire mwena witu igitatia thirikari niguo ndikane uguo chuma George Ruto ri mena Nick Ruto ri korwo maticiaritwo kwa muthamaki korwo maciaritwo kwa Wanjiku mama Mboga na mtu wa boda boda mangire mwena witu magitatia thirikari
tondu mwihoko wao ni thirikari ga perform wega niguo mahote gwiturira no riu tondu macerito gwa itonga nikio matena time ya social media uguo ni abatie amenya ati ciana ici iramutetia ni tondu wa thina iramutetia ni tondu wa aciari ni mahinyiriirio muno korwo ni ekite ura kwagiriria ciana ici citingiraria hau nĩ ma tondũ onao nĩ njũĩ ona marĩ o kũu bado nĩ maraigua ũritũ ũcio wa kĩũndũ kĩrĩa gĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ningĩ tũrĩ o hau rĩ nĩ tũronire CS wa Interior mũndũ ũyũ ũĩkaine ta Murkomen nĩ araugire kuma President William Ruto aingĩre gĩtĩ-inĩ hatirĩ mũndũ ũmwe ũrĩ woragwo nĩ thigari. Ũcio nĩ mũgũrũki ũcio nĩ mũgũrũki ũcio nĩ mahuti ataroya no nĩ mũgũrũki mũndũ ũkuga atĩ William Ruto kuma aingĩrie wathani-inĩ thigari ciake itirĩ cioraga mũkenya ona ũmwe rĩ rĩu ũcio nĩ mũgũrũki na maya nĩmo maũndũ marĩa ũratũma ũkĩona akenya makarakara ona mwaka nĩ mũthiru haha maandamano tũroragĩirwo Gen Z ciana ciahũragwo rithathi ta mbembe kũrĩ mwanake wahũrirwo mũtwe ũkĩhũra ta irenge harĩ mũtumia tũronire ng'enda-inĩ ararĩra biũ nĩ ruo mwana wake nĩ atuĩkire kĩonje ahũrirwo rithathi ya kũgũrũ kũrĩa maandamano-inĩ andũ acio mekaga wĩra ũcio rĩ nĩ Kamau na Njoroge na Mwangi kuma ithaka-inĩ ona ndwagĩthi kũraihu cira wa Maathai rĩ ona ũtakiumĩte igoti-inĩ na ũrarĩ TV-inĩ kana kahũrirwo rithathi mũgwanja no agatũrania atĩrĩrĩ andũ maratũrĩa kĩgu ndĩmũragia atĩrĩrĩ nĩ mũici ũrĩkũ ũiyaga thimũ kũrĩa Murang'a kana Nyĩrĩ mũthenya wa maandamano angĩũka na mũcinga ambie kũratha andũ ateithĩke nakĩ aici arĩa moka maandamano rĩ nĩ mũmoĩ maiyaga TV makaiya tũthimũ athiĩ akendi one gĩa kũrĩa ĩyo nĩyo biacara ya mĩkora thĩinĩ wa maandamano no andũ arĩa moraganaga rĩ hatikoragwo andũ agĩtiga thigari tondũ nĩo mena interest ya kũragana gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na interest ya kũragana mũici ndangĩkũra mũici akũraga eke atĩa kĩrĩa kĩngĩtũma ona mũici akũrage nĩ gĩkorwo wĩna mbia ũragirio we kĩu nĩkĩo mũngĩũrania no rĩu maandamano kũhũra mwana rithathi rĩ nĩ mũici ũrĩkũ ũngĩhũra mwana rithathi mũgwanja tũrania akinya ti akĩgu so kũigua Murkomen akiuga atĩ na Murkomen nĩ mũndũ mũkĩgu mũno na ndarabatie kuoneo nginya gĩtĩ kĩu aheo kĩa Interior in fact na Gen Z nĩ mamũregete gũkorwo thĩinĩ wa kanjũ ya makabinet nĩ mamũregete biũ no William Ruto tondũ no mũkora wa kawaida rĩ amũtemera gacĩra amũcokia atĩ ũmũthĩ ũyũ atĩ mũndũ ta Murkomen atĩ nĩwe minister wa Interior what a joke mũndũ ta Mĩcũki ũmũthĩ ũyũ angĩriũka one gĩtĩ kĩrĩa arĩ nakĩo atĩ kĩna kamũndũ ta kau rĩ ona angiuga reke ngue rĩngĩ mũndũ ta Nkaiseri mũndũ ta George Saitoti ona mũndũ wĩ mwothe ici mũndũ ta Matiang'i mũndũ ũrarehire transformation ĩtarĩ yoneka thĩinĩ wa Kenya thirikari ya Uhuru mĩaka 10 atĩ gĩtĩ kĩrĩa nakĩo kĩhetwo kamũndũ ta kau gataramenya nginya ũrĩa karauga rĩ it is a joke. In fact thirikari ya William Ruto yothe it's a total joke mũndũ gacungi it's a total joke na itũrania atĩrĩrĩ na thaa ya mamirioni thirikari ya Gĩbakĩ rĩ kwarĩ na Mĩcũki mũndũ watigire fingerprint ministry ciothe akoragwo thĩinĩ wacio etiguo thirikari ya Uhuru rĩ kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i mũndũ ũratigire fingerprint thĩinĩ wa ministry ciothe aratungatire thirikari ya Ruto tuonie mũndũ ũmwe tu ũngĩkinya nuthu kĩratũ kĩa Mĩcũki kana kĩratũ kĩa Matiang'i tu mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa makanja 22 ona andũ aingĩ ũngĩmoria wĩra wa kũgwetera maminista atano matiũĩ ona nĩ hinya mũno ona matiũĩ koguo nĩ kuga thirikari ĩno by the way o toguo arauga nĩ ta joke ta njĩra tũtiũĩ ũngĩrwo ta rĩu wĩrwo randomly DPP ta njĩra maminista matano no Murkomen ũcio aratahĩkĩra andũ kũmanyũrũria tondũ kwĩra ũndũ mĩario ta arari kũnũ kũruma Kenya na actually William mũndũ ũgwĩtwo Murkomen no abatie kwa apologize ra Kenya nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ tũkiuge ona nĩ mathigari citikĩũragĩte andũ kaĩ thigari wĩra wacio karĩ ũrĩ kwa gĩkosi kĩgirĩtĩrĩte andũ aya makĩũragĩtwo okorwo ti thigari ikĩũragĩtwo rĩu ona tiga kũgitĩra good question by the way ona tiga rĩu kũgitĩra arĩa makĩũragire aya arĩ makĩrĩkũ na makĩagĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitĩtwo nĩ thigari ici mangĩakĩnyitĩrwo nĩ thigari hena mwanake gũtuĩka nĩ oragire andũ akĩmatemanga akĩmekĩra ngũnia gĩtĩ ya kware mwanake ũcio mũndũ ũyũ rĩ gwĩtuĩka nĩ oracero atũire kũ angĩkorwo DCI nĩ mekũhota gũtũra mwanake wandĩka Facebook mwanake wĩ kũrĩa Embu rĩ akagĩirwo rĩ ũyũ worire na nĩ makĩmũnyitĩte rĩ maremetwo kũmuona nĩkĩ thirikari ya William Ruto it is not a serious government. It is not a serious government. Nĩ thirikari ya itherũ, nĩ thirikari ya ithako, nĩ thirikari ya ũkora.
And by the way uria Matiang'i augire akiuga atiriri twaga kwihuga ni tugathwo ni thirikari ya wash ya maconmen ya mataperi na riu niyo thirikari yo twinayo andu a maheni andu a wash andu a mikora andu maramuhenia barigisi nona in fact nona andu aria atubunda atubarathi kuria magotoni-ini kuria tauni mahenagia andu karata potapotea thirikari ya William Ruto exactly ni andu atubarathi tu uguo marakohenia muthenya barigisi thaa thita marakwene thaita barigisi wandirikania mwanake ucio kwanja ucio warekereirio ona nĩ ndeyũria kĩũria kĩmwe ati mwanake police ucio station ona tigana na kuma twambe kĩharia nginya atari aranyitwo ta njĩra thirikari ĩno ĩtĩkĩre mandĩko serious ĩkĩigĩrĩra mwanake ũcio niĩ no njũĩ nĩ kũmũigĩrĩra ĩkĩmũigĩrĩra ngũri ĩyo yothe atĩ mwanake ũcio ona kũringana na watu akĩmwona akĩrĩ na hinya wa gũkua atumia arĩa atungutwo na makĩrutwo kũrĩa Kware ningi akĩmatwara Kware ningi ona he kĩndũ gĩthuthuragio na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ haha DPP ingĩgũta mahana banga ũguo rĩ kamera ici ciraivu-rĩ ndigũthi njohetwo thigari ciambaga gũthuthuria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma gwĩke ũguo kĩrĩa gĩatũma gwĩke ũguo-rĩ ona nĩkĩo gĩgatũma njoho kana ndikohwo tigũta maritira-rĩ mwanake ũyũ-rĩ nĩ interest iriku angĩkorwo atĩ arĩ nayo gũtũmaga atumia akĩmekĩra ngũnia gĩtĩ ya Kware na nginya ndarĩ na hinya wa atumia arĩa marĩ hau to mako hau tũkorwo hau makĩrutwo-rĩ nĩ andũ atungu biũ na mwanake ũyũ nĩ aroneka nĩ mwanake mũhinyaru no rĩu oirwo akĩigĩrĩrwo ngũri thirikari ĩkĩmenya kũhinga Kenya na maitho kaũndũ ndukũ cigana ũna ĩkĩ atĩ thire nginya tarĩu Kware makĩrutwo thirikari ndĩatũmĩte andũ ndĩatũmĩte andũ kũrutana na kĩakuona ona gũtiamenyekire kana andũ acio nĩ marutirwo othe na ndĩkũ tũkĩiguaga nginya mũhuhu nginya arĩa marĩ city mochari hĩndĩ ĩyo nĩ mabutirwo hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu koguo thirikari ĩno nĩma nĩ joke na tũrĩ mũndũ ũcio mwanake ũcio nĩ orire njera atĩ nĩorire njera na mũndũ nĩ agĩragwo na gũkũma kueni ndarĩ thimũ ndarĩ kĩ na mwanake ũcio kĩrĩa kĩratũma tuge nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩrwo tiwe wekĩtie ũguo thirikari-inĩ ĩyo yekĩte-rĩ makĩregire kũmũtwara igoti-inĩ kĩ makamũprove tondũ makĩmũnyitaga magaprove igoti-inĩ wĩkĩte atĩa so matiapruvire nĩwe wĩkĩte ũguo ti mwanake ũcio nĩ kũigĩrwo aigĩrĩirwo ona mwanake ona tuge nĩ wanyitwo ũikaraga police station kana ũthiĩ ũtwaragwo rũmande ona ndakinyĩte igoti-inĩ mũthenya ona ũmwe ona nĩ sawa ũtuĩkaga nĩ aikaria cero thikũ inya nĩkĩakaga cero ona nĩ sawa nĩ gĩtuĩke nĩwe wagĩkire ũguo ora-rĩ thirikari ndĩrĩ na mechanism ya gwetha mũndũ ta ũcio angĩkorwo marutaga mũndũ irima mũndũ ũtarĩ thimũ mũndũ ũtarĩ kĩrĩ thirikari ĩna borithi all over the country rĩu borithi kũringana na ũrĩa ĩragĩka-rĩ nĩ gũkĩhũthĩrwo ta rĩu kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩtwakĩonire thigari na akĩanĩkwo mũno agĩikĩtie tear gas na gũgĩtuĩka gũkĩgĩa na mũhuhu ũngĩ atĩ nĩ Gachagua mebangĩire ũguo nĩo meikĩirie tear gas atĩ nĩo meikĩirie tear gas na maũndũ ta macio ũguo rĩu thirikari nĩkĩ kĩragĩtũma nĩ ĩbuete maũndũ ta Gachagua rĩu nĩ akĩmweheririe mũcemanio wa mahoya worio kĩ thirikari me so desperate na waigua mũndũ ũraiga atĩ nĩ Gachagua meikĩire tear gas ĩyo-rĩ mũndũ ũraiga ũguo nĩ mũgũrũki tear gas ndĩcamaga macungwa tear gas ndĩnungaga ta kĩrĩa ta aroma nĩ mũĩ tear gas nĩ kĩndũ kĩrũrũ mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũingĩria tear gas tondũ kĩndũ kĩa mbere onake we mwenyewe hau yaikio no ambire kũra tondũ nĩ kũmũthĩnia mũno maitho na maniũrũ na maandamano thigari tũnyona cikagia kũraihu cikagia na ikora ona thigari iria ciaikagia-rĩ no ciaffectagwo nĩ tear gas ĩyo exactly ũguo-rĩ William Ruto akoretwo so much desperate na icio nĩ ciĩko iria areka nĩ nonania nĩ mũndũ very desperate tondũ ũrĩa mendaga nĩ kwaremire maingatire Gachagua mena mwĩhoko mĩeri ĩtatũ ĩgĩthira-rĩ Gachagua egũkorwo ariganĩire mamũingatire makiuga nĩo mamũhete wĩra ũguo ti mũndũ arĩ na ground ũguo nĩkĩo mamũingataga ona matekũmaka the outcome rĩu-rĩ nĩ kũthiĩte gũkagarũrũka mũndũ ũrĩa maingatire-rĩ atuĩkĩte ihiga rĩa koine thĩinĩ wa Mount Kenya andũ othe nĩwe marorete igũrũ ona bũrũri wa Kenya thaa ici nĩ muonire nginya kũrĩa Western Gachagua nĩwe ũroretwo igũrũ mũno nĩ andũ atongoria aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ nĩwe ũgũtũnyitĩra ndemethi ĩno mateke na hĩa na ithuĩ tũke twambũrĩte ndikanonyita tondũ gĩtama nĩ kĩgarũrũkĩte ti ũrĩa meciragia-rĩ nĩkĩo maramũbuata o kũrĩa guothe athiĩ magatũma mĩkora kũrĩa guothe athiĩ magatũma tear gas makoretwo makĩmuma rĩrĩ a conducive environment ya kwarĩria andũ kũrĩa athiĩ magongona-inĩ na nĩkĩo makamũtũmĩra mĩkora igongona rĩgagatharara makamũikĩria tear gas igongona rĩtharare nĩguo ndagakorwo na kahinda kega ga gũtarĩria mũingĩ kana andũ arĩa enao thĩinĩ wa igongona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere
na maundu maria meguka to ni maramwitigira gutire mundu wina wasiwasi ta William Ruto neta muthiete ugeka kiundu mundu mwega kuona riu ugutura wina mahinda witigagira mundu ucio toko ni akaria auga ni ndoragire ng'ania tokoro mundu ucio ni akaria auga ni ndoragire ng'ania na nikionaga andu aingi maende pana kuraga mundu ucio ndakana utethiri riu Gachagua to ni magaretie kumuraga maita maingi ukare mai mena wasiwasi muingi muno to matimenyaga gwake ari ni ati Rigathi guthi kwira andu ya guthie kumaumburira tauni aumbũranirie uhoro wa affordable housing na nikoretwo by the way ngirwo muno njari uhoro wa nyamu ino ni andu aria marengagwo mĩcara Abro ni auga affordable housing ndiari ya guteithia Wanjiku kwina andu mathondekire makambuni macuma na mathimiti na nyamu ino ya affordable housing ri niyo mehete wira ucio wa go supply thimiti wa go supply cuma kwa andu me biacara-ini na nikio irekwo una gutari ku reason to ni mukurikana ngimwira henya muto ni nyumba imwe rakwo kundu githaka-ini kundu na gutire mundu ngigura githaka-ini gutire mundu ukombora githaka-ini no ni yakwo ukarigwo thirikari ino naka nyumba githaka-ini ati ni cia andu kana mena mutwe mwega mukurika tukwira ni ciura icio riu Rigathi wa Gachagua ni atũcokeirie citirako ni tondu wa ati cigaikarwo bata ni aya ma supply material mariho mbia ciao nyumba ona cingeikara thia kana hitire they don't care. No, these are some of the things iria Gachagua arako akiumburagira Kenya iratuma William Ruto akona maenda na aikara akihaukaga tondu iro ucio gwake Rigathi akaiga atia nikiona makimutumira tia gas makamutumira mikora but they will not succeed haria hakinyite no William Ruto aturagire ithuothe million 50 na riu tondu nituronire Rigathi ni arayagitikirikire ni mwena wa Bungoma ni western western kune kuga riu Rigathi wa Gachagua ni tetikirikanite country wide ni etikirire taru ngithi kamba-ini ri ni etikirikanire na ni muoni ari ga gucera ku uguo na of course ni makinyitani na Kalonzo and the rest riu ni athire kura mwena wa western na kuonona aramukiirwo ta muthamaki ni Eugene Wamalwa akina Cleophas Malala na atongoria ku ana Tembe and the rest maramwamukira wega biu na maretikania nake ni ihinda rikinyite matige kuburuka gukura cio Raila Amolo Odinga meta ruriri rwa Baruya meikarie o menyewe niguo magoka metha-ini manegotiate mathondeke thirikari na aramahe muhano aramera mwiriga thirikari hindi ya Kibaki tu hindi ya mwari na mutongoria ta Wamalwa wa mutongoragia niguo mohotaga ku negotiate mwita ruriri so ni aramukirio wega muno na ni tukumuona ni gucoka ni athiete kwa Maathai maita maingi ni moyo uguo in fact ona kundu kuria ndona atigitie guthie no kwa Jaruo peke yake na North Eastern koguo no ugeru ni urona ni athiete wega tondu ona haria ngeneire ni haha guthikiriria tondu ni ukurikana cio iria twekire haha tukimwira mohoro wa kuriha thiri ki uhoro ni athire na akiwarie kuria Naivasha akiwarie kuria mwena wa Naivasha na hau no ho ngeneire koguo thaici no tuge nginya hau tukinyite ru ni athiete wega ni twamukanirie uhoro wa thiri na ni aiguire na ni mukurika kacigo citu ni acicokerie kuria Naivasha na tuga ni muranjirire na ndirathikiriirie tutiguthondeka ngwataniro ya gwetha thirikari na muthingi-ini wa makurihara mathiri no tuguthondeka muthingi-ini wa uria bururi na andu aitu mangiteithika na tukimwithio tutige na bara nake athi na mbere na guthondeka arata bata akorwe mugi acunge miario amenye ni ati aretha andu akorwo tu ario muthuri mugi na niguo aragika riu ni akiumagarite nja wa Mount Kenya na ni tukumuona ica ikuya agithie North Eastern tukumuona agithie nginya kuria kwa Jaruo na ni tukumuona na agithie kuria Rift Valley tondu murakiona ona Kalenjin ti andu maiganire ni undu wa utongoria wa William Ruto ona kuo ni eguthie na ni ekunyitana na andu so far no tuge ni agerete gacira kega tondu we niwe mwihoko wa bururi wa Kenya atunyitire maguru na hia na ithuĩ tuke twambukite nayo riu itekeria William Ruto andu muthi ni magitinda makirorongana itekeria William Ruto riu kuona tariri kuri ria mkeria muico niki atigitie gwika riu ena option imwe tu either arizaini auga ni aremwo gutongoria bururi no amucinda hinya kana eke uria Kenya maraiga ndena kungi gwa kurira ndena kundu kungi gwa kurira abracadabra icio reka cia abduction na kuraga andu guhithuka borithi cia keri maundu macio mothe de succeed uhoro wa maheni na kuriha atongoria tondu akoretwo akimariha mamuhurire githugu niguo akihenia Kenya matigacanure ya Kenya matiramenya tiria twabataraga atongoria twabataraga tene ti riu history ndugi no thirikari ringi niguo twabataraga ati mubunge wanyu ati okia mutaririo uria thirikari ireka niguo mwitikie riu tutina wira wao thaa ici aca matirabatara guka gutwira anything ni tureyonera thirikari yothe thiini wa mamisoro kwathi na mbere so uriu ona kuriha mubunge 200 kana 3 ati niguo akuhurire githugu wahenia andu ndakamacanure iyo ni icio mbeca yo gekio ndungi nacio ni mahinda orate a Kenya thaa ici ni ogi tutirabatara any member of parliament gututariria anything no we are able to do our own research tuko Kenya twi thiini wa Kenya 24/7
ni turafuata maundu na marathie. So we don't need anybody to come and tell us the government is doing this or that. Na turatuika ati guku Mount Kenya turakurutirwo wira to turoneka twi ta mung'ethaniro na ucio ni mubunge wa guria Gatundu North urakorirwo kiugo mubunge wa Gatundu North ni muguruki ona gutire mundu muthikagiriria riu cio ni muguruki ni muhugui na nimonete uguo kuringana na maundu maria andikaga na maundu maria aragia ona andu a Gatundu ni marogota signature cia kumuingata by the way tondu ahanite kionda kiranunga gikuru kwa mundu uturaga ugeragio ore kionda kiu kingika atia kikweherera ni aranungirira muno andu a Gatundu North na ni manogetio niwe ona mena haifu muno taumira bara waria na mundu wothe wa Gatundu North mena haifu muno ni maraconoka ona matienda kuga ni waku tondu mubunge ahanite kionda kiranunga uru muno na mutariko muru muno na akamarehera giconoko ndiguire akiuga ati andu a Mount Kenya ati ni maramaritoheria mahinda tondu mathie kuria thiini wa ministry ri ati marero sasa nyinyi tutwapatie maendeleo nyuya anga ni munyo muratuhura muno uria kururi atanera andu ni atiriri ni tumahingeire nduka tubesa turia marathia makaneo kuria ni William Ruto ri niguo moka mathondeke maundu ground ri matiraneo uguo niguo atanera andu tondu thaici andu akirima ri matirahe kohoro mohigite gukira atongoria ho ni maramenya kuria marorete na gutire mubunge ona mwe wakunda ngutume mangithikiriria riu tubia turia maraneagwo gwa kururia na icungwa na kunda ngutumire ingi kuria kwa William Ruto weekend ri ni tuo thaici matarona tondu William Ruto aramera ati uyu ndamune 200,000 muthie Mombasa weekend ri andu akwa nyina matirakinjigua ndirakimune ciake William Ruto ni amehereire kamareke ndaramane cia maitho uguo niguo atarera andu no ti horo wa maendeleo mubunge ko niyo 50 CDF ri ndarabatara president ona muthi president angikua akorwo Kenya ndina president bia cia CDF ri no ire thiini wa constituency kaenda henania nema aya ona butigaru president ona mubunge angikua bia cia constituency cia CDF no ire CDF tondu United Manager wone mubunge tu irake no gucio oversight ikoragwo na committee ya CDF ire koragwo consistent thiini wa constituency kumanage na gutamburukia mbeca icio cithondeke mathukuru na wiheane basari so hatire handu turabatara ati mubunge kana ati president William Ruto niguo CDF ati mundu gwitwo Njoroge neyo no turabatara guthii gutureria Ruto maru hapana uria tarera andu kiria marona gatha ici matirona tondu Wanjiku wa kirima ni acarukire nui matwita mamumburukite kuria makamuregera mugo tanju gukaranga biacara yo ni thuru thina uraima hau na njuri atiriri na mundu gwitwo kururia no mukora tondu athire gwa kiandu Gatundu no thigoti handu amakire thibitari handu amakire kiganda na kemone mawira amathigiire igoti riri niguo macoke makingicia aciaria kuria Gatundu North igoti tonire makwiriria ri meke succession ya mugunda na tondu yakoragwo buruka wa migunda ri ndakenda aciaria ku matangatengerio meke succession ya migunda niguo acoke amigure bei ya gute agacoka amendia athondeke mbeca tatarika marehera igoti nja korecia ni kikingi korwo ni mutongoria mu genuine ri angirathondekete kiganda kuria Gatundu North anake mone mawira angirathondekete polytechnic anake maime kambi aya rigathe wacagua rathambia matige njohi maingire polytechnic mathome kothi angirathite gathondeka thibitari gacia upgrade nwanyita no maundu macio mothe handu ekera athondeka igoti tondu ena agenda ni muyo akoragwo buruka wa migunda niguo succession ciikirwo handu hariku na njuri atiriri no ti ati ni andu a Gatundu arateithia tiga igoti ni ati niki kingarehire tiga igoti niki kingarehire ni amainagira haria TikTok na Facebook anywa bangi na njohi ciake itigwo githia gukina kira gukina kinanda ni sawa ona ndeka ogwe soba arikia kuruma na Facebook na kuria kungire niguo thia hau njohi kamonie ki atia ona we ni we hindi ciothe kakwe kundu gospel ici kaukira kirabu murefi anyua gutire murefi hindi ciothe anyua imonagia kurikira na kwambia kugoca ona gutire kundu andu marikagira kigoco-ini kirabu nikanda henania guti murefi wothe anyua bangi ciake na njohi cimuonagia arikire nikiona riu mundu ucio anyua athia keyboard-ini na ni sawa ona ni sawa Mount Kenya tutiraki matikire na development andu matiraki mathikiriria bururi uyu ungi apart from Mount Kenya ri omena development ni maranegena riu ri ni maruteirwo wira twambia na Jaruo utuikana nacio kire thirikari-ini nikimonete monete twambie nao watuga ni monete kimanisho ngwarari ku aria ata muno araiga ati mundu ndakagerie kuhutia Raila kiria Jaruo monete ri no gite kiu kia EU mereirwo na matire sure in fact na kwena uhuthu next month February megukoma gicakaya atire kindu monete na bururi mugima ri ni kugutaranegenwo twambie hau ni kugutaranegenwo bururi mugima nginya kuu kwa Ruto ni kwetwo akiugiriria kwa Ruto muciiri kuria thuritwo ri ni uroni Raia ikingatithia tongoria
na kuti Murang'a Kũu ti kũrĩa iramaingatithia thurĩtwo, kũrĩa ciarĩtwo. iramaingatithia mamateithĩtie na no kũ maregire ngina haya mũkoro ũyũ ũroka kũhenia andũ atĩ anga nĩ tũraga maendeleo rĩ Wanjikũ ti mũkĩgu mbeca cia Kenya igayagĩrwo kũrĩa bunge ambunge nĩo magayaga mbeca thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bajeti ũguo ona hati tũrabatara William Ruto mbeca igayagĩrwo bunge ici cigũthiĩ kũrĩa ici cigũthiĩ kũrĩa ici cigwĩka ũũ rĩu nĩ atige kũhenia andũ ti akĩgu aramo nĩ gũthiĩ bunge kuga mbeca igayagwo ũrĩa ciagĩrĩire rĩ aroka gũtukũrĩrĩra Wanjikũ ati mũteithie naki Oka kũina. na nĩ tũĩ Wanjikũ atongoria twathuria mũndũ anyua bangi ciake na njohi ciake oka kweheria maũndũ mũtikamũthikĩrĩrie aca mũtigathikĩrĩrie ng'ano cia marimũ Wanjikũ nĩ atige kũhĩngĩ Wanjikũ nĩ mũndũ mũgĩ ndũngĩũka kũmũhe matũũ hau Nanga nĩ ta makire atĩ atongoria ambunge a mũkũ Mount Kenya macapota mũndũ kĩrĩa ta William Ruto aingĩ rĩ aingĩ nĩ mararia ũndũ wa kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ hena mũndũ ta Eric wa Mũmbi nake hĩndĩ aretwo kũrĩa gwakwa nake nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno megiĩ ona Rigathĩ wa Gachagua nake waigua mĩario ĩrĩa araria araiga nginya Gachagua atĩ athiĩte o ũthoni-inĩ wake kũhũra mbica na kĩrĩa ona mahĩtanirie na Rigathĩ wa Gachagua atĩ nĩ kuga atĩ kĩhiko gĩake gĩtigũikara mũno ndambia ciarithie mũka tũkĩmenya nĩ gĩgũikara ndakĩambia ciarithie mũka nĩguo agĩprove Gachagua wrong angĩkorwo Gachagua aigire gĩtigũikara mũno rĩ na rĩu aiga nĩ maikaninĩte mwaka rĩ ndagĩciarithie mũka nĩguo agĩprove Gachagua wrong akorwo ũguo nĩguo arakiugire na tugaga mũmbunge ũrĩa wa gwitũ Murang'a nĩ aragia cio beti mũthuri wake no mũru na niĩ ndirona mũciĩ ta ũcio ndirona ndirĩ ndakĩmona handũ hangĩ akĩaria ndaiguire orio nĩ koge atĩrĩrĩ he kĩũria orio nĩ koge gĩkĩgiĩ ũhoro wa watho wĩrĩga gũtwarwo nĩ Karũngũ Wathang'wa watho ũraiga ambunge rĩu nĩ mekũgirio kũhikanagia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo indirect conflict of interest na rĩrĩa aragweteirwo kaũndũ kau ũguo aigire atĩ ndangĩthiĩ thĩinĩ wa show ta ĩyo kwarĩrĩria mũndũrũme wĩhakaga makeup na mũndũrũme wĩikaraga mathaa ndagĩka 30 anga akĩhaka kĩanga ndwara ndarigwo atĩrĩrĩ defamation kĩama ndarigwo atĩrĩrĩ ona ithuĩ show-inĩ ta ĩno rĩ nĩ ũru mũno gũikara haha twarĩrĩrie mũndũ wĩna cira wa nekwĩrwo kũraga mũka na akamũikia ndemu ona kaba ũyũ wĩhakaga makeup ndagĩka 30 gũkĩra gũikara thĩ kwarĩrĩria mũndũrũme wĩna cira wa nekwĩrwo kũraga mũka na akamũikia ndemu na nĩ mũĩ ũguo cira ũcio wĩkuo nĩ anyitĩtwo MCA agĩkwĩrwo kũraga mũka na akamũikia ndemu rĩu ona ti kaba ũrakĩhaka makeup kaba ũrehaka makeup to ti mũragani gũkĩra ũyũ wa nekwĩrwo na agaikio thĩinĩ agĩkwĩrwo kũnyita mũka na akamũraga na akamũikia ndemu kaba Karũngũ Wathang'wa mwĩroreri kaba Karũngũ Wathang'wa maũndũ maya matithiraga maũndũ maya matithiraga na mwaka tũrainamĩrĩria ningĩ ona Karũngũ Wathang'wa angĩhaka makeup na atetere andũ a Kiambu kwani shida iko wapi nĩ mũndũrũme ũrĩkũ ũtehaka makeup wathiĩ ta rĩu na twoka media-inĩ rĩ mũtiambaga gũtũthondeka nĩguo ũkiumĩra kamera-inĩ ũkorwo wĩna mũndũ ũroneka Juma makeup ona ciakagwo nĩ ũndũ wa kamera nĩ ũndũ wa kamera gũtirĩ mũndũ ũthiaga kamera-inĩ thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro o ciothe nginya gũkwanyu ũtathondekagwo nĩguo ndagagĩthũkie ningĩ mbica hau nĩ ma tiguo rĩu kuga atĩ Karũngũ nĩ hakaga makeup rĩ ũcio nĩ mũndũ rĩu kaba Karũngũ maita ngiri ona kũrama nginya njuĩrĩ ona kaba arame njuĩrĩ gũkĩra rĩu mũndũ ũrekwĩrwo maũndũ ma waganu ta macio ma kũraga mũka na augire amethũ matirĩ ha kĩrĩa rĩu kaba methũte na mũtwe ũmwe ararera nderu gũkĩra mũndũrũme ũrĩ wĩna wathitangĩirwo kũraga mũka na akamũikia ndemu kĩrĩa gĩatũmaga ekwĩrwo kũmũraga na akamũikia ndemu rĩ nĩ kuonania ti mũndũ mwega kakwe mũndũ mwega wĩkũagĩrwo maũndũ moru na tũcongratulate mũndũ wĩtaine ta Methũ nĩ tũronanirie nĩ njamba we Methũ ona ndainĩire ngasi ĩyo ona in fact athire aikirie guoko mũhuko ndarĩ na ruo akĩmĩroraga o ũguo nĩ njamba ya mau ĩyo ndĩkũraga guoya roho wa Kĩmathi wa ciũri ũrĩ o muoyo na by the way tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ ngwenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ anake na kuoya kura tondũ ona Rigathĩ wa Gachagua nĩ arangĩkorwo agĩkĩ-emphasize kaũndũ kau na ithuĩ o haha ũguo no twendaga kaingĩ ũgagĩikara ũgĩtũririkanagia anake moe kura tamarĩrie kĩrĩa tũhinge mwana no mere moe ibandĩ tene ona okorwo gĩgũikara mwaka ũmwe 2027 nĩgĩgakinya nĩ mokorwo meka by the way njarĩria andũ aitũ ndeta chairman wanyu wa New Gema Young Leaders Movement njarĩria anake aitũ othe bũrũri wa Kenya handũ warũma onokorwo gũtirĩ na IBC commissioners gũtirĩ office thĩinĩ wa gũtirĩ constituency thĩinĩ wa Kenya ĩtakoragwo na office ya IBC na nĩ ĩkoragwo na aruti a wĩra anytime from Monday to Friday no ũthiĩ na gĩbandĩ gĩaku ũthiĩ wĩyandĩkithie ta mũikia wa kura
usagure polling station ĩrĩa ũkwenda ũgaikiria kura 2027 na angĩkorwo nĩ ũthamĩte kũrĩa warĩ 2022 rĩu kũndũ kũngĩ ũcetũrĩte still no ũthiĩ kwa IBC constituency office kũrĩ ũthiĩ na gĩbandĩ gĩaku na nĩ megũtransfer kura yaku ĩtige gũthoma kũrĩa waikaraga tene ĩthome kũrĩa ũraikara thaa ici na ũcagũre polling station kũrĩa ũkwenda ũgaikiria kura nĩguo twĩkinya 2027 rĩ ũgakorwo already wĩ register-inĩ tondũ tũtikwenda kũmiss kura ona ĩmwe this time angĩkorwo nĩ ũrona tigiti wa kũrĩa waikĩirie nĩ ũgakorwo ũgĩgũtatisha gũthiĩ gũikia kura hĩndĩ ĩyo cenjia o kũu ũrĩ thaa ici ĩthome oro kũu ndũgatinda ũkĩrĩha tigiti njoke njĩra na kaitũ arĩa marĩkia thukuru tafadhali kĩndũ kĩa mbere ũkĩrĩkia thukuru ũguo ũrĩa mũteng'eraga kuoya gĩbandĩ gĩbandĩ gĩkiuma ũguo mũthenya ũyũ ũngĩteng'era kuoya kura tondũ he andũ tũmĩkaga mistake mwanake oya gĩbandĩ ambagia rĩu gũthiĩ kũhang'ania na indo ici ingĩ maratathi maya mangĩ akariganĩrwo tu nĩ document ya kĩndũ gĩtagwo voting card ũguo no ndĩmwĩre akorwo nĩ wa applyĩte gĩbandĩ kĩima ũmũthĩ wakĩoya rũciũ teng'era kwa office ya constituency IBC in fact wa collect gĩbandĩ gĩaku to ũmũthĩ ona ndũgatinde ũkĩinũka hau woya gĩbandĩ gĩaku rĩ ta rĩu okorwo nĩ andũ tarĩ arĩa makĩrĩthĩka kwa mwana rĩ woya gĩbandĩ gĩaku Huduma Center ũgũkĩra bara kũrĩa kwa DC office ya IBC ĩ hau kĩra bara mũthenya the same day thiĩ register winũke na gĩbandĩ na winũke na kura office ya IBC nĩ iraruta wĩra na gũtikĩrĩ na commissioners offices ya IBC nĩ irutaga wĩra thĩinĩ wa constituency offices kĩrĩa gũtangĩka nĩ gĩthurano gĩtangĩconductwo tondũ gũtirĩ na commissioners na mũno mũikari gĩtĩ no ũhoro wa kwandĩkithia kura ũhoro wa gwĩka transfer ĩyo ĩkoragwo ĩ continuous process ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩrũgamaga tondũ nĩ commissioners gũtarĩ no office thĩinĩ wa constituency rĩ ciĩkwena nĩ ikoragwo na aruti a wĩra ndikana wanyita so no gĩthurano tu gĩtangĩkwo no process ya ũikia wa wandĩkithia wa kura ũcio ũkoragwo wĩ continuous ũcio ndũrũgamaga ũguo no wega hinyĩrĩria na keito hau ũguo tondũ ngoi itũ na itimũ ritũ mwaka wa 2027 ĩgakorwo ikura William Ruto kone tukamũinũkia tutikamũinũkia na kanua tutikamũinũkia na andamano office ĩyo aikarĩire kĩwatho na aingatagwo o kĩwatho na watho ũrĩa twĩnaguo wa kũmũingata nĩ through the ballot 2027 ũguo mũngĩtĩkĩra kuoya kura niĩ mũndũ ndĩrona cigĩkinya thaa 4 agakorwo Kilgoris nĩ mũririkane nĩ ithuĩ twamũingĩririe na kura na no ithuĩ tũkamũruta na kura tũtiamũingĩririe na maandamano tũtiamũingĩririe na social media twamũingĩririe na kura citũ na nocio ikamũruta hau mũtikanariganĩrwo na tũkamũruta eike tũtikaruta mbunge yake na tũkamũruta ewoika tũcoke ambunge arĩa othe mahanire ng'ondu wĩra wao nĩ kũrũmĩrĩra William Ruto ũrĩa auga othe magathi gũikĩrio kura nĩ William Ruto na nĩ wega njokere ha by the way ũrĩa twaugire Akenya mũthikĩrie mwĩ kũrĩa mũrĩ mũmbunge wothe ũvotaga ũrĩa William Ruto aramwĩra mũmbunge wothe ũkararagia mũikari wa constituency yake ũrĩa mwandĩkĩte wĩra akinya Nairobi akaneombia nĩ William Ruto agathikĩria William Ruto 2027 agathurwo nĩ William Ruto ambunge othe a Mount Kenya arĩa maikirie kura ya yes finance bill magacoka maraikia kura ya yes Rigathĩ Gachagua ainũke magacoka magatũmĩrĩra irumi magĩtwĩraga o matitongoragio nĩo matongoragia ambunge acio othe magathiĩ gũthurwo nĩ William Ruto na nĩmo moĩ na marĩtwa wa mũmbi ũcio Beti ũcio Kimani Ichung'wa acio kũrũria acio ambunge acio othe kunda ngũtũme cia Mount Kenya othe tũiguithanĩrie ta kĩndũ kĩmwe twĩta nyũmba kura ciao nĩ William Ruto agathiĩ kũmaikĩria ithuĩ tũtandũ akĩrĩma tũtina kura ciao twaikĩria atongoria angĩ arĩa tũgũthũrima tũrĩa makinyanĩire ikĩro na mũtikanahĩngĩcwo na mũtikanariganĩrwo ona mangĩoka meyohete iremba ndune moke na kanjũ na moke na mũthĩgi na Bibilia mũtikanariganĩrwo ona mũrũthi ũngĩhonoka ndũhagwo kiugo kĩa ng'ondu ona hiti ĩngĩhonoka ona ngarĩ ĩngĩhonoka yohwo kĩremba gĩa papũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩohwo gĩcegũ rĩngĩ kĩa mbũri tondũ no ĩrĩrĩa mbũri andũ aya nĩ mwana ũrĩa matũkararĩtie na nĩo matũikĩte thĩinĩ tũrĩ ũmũthĩ ũguo ona kũngĩgathiĩ atĩa ona Rigathĩ Gachagua angĩricũkwo gũtuĩke nĩ amarekera na kĩama kĩrĩa egũthondeka atĩ oke amaingĩrie nĩguo amathambie tũtikanetĩkĩre hiti no hiti na ngarĩ no ngarĩ na mũrũthi no mũrũthi na mũruruka rwa kĩmbu rũtithiagwo nĩ mũng'ũng'ũtũ andũ aitũ hau mũtikanariganĩrwo ndauga ũguo tondũ mũtongoria wanyu na gũtirĩ hĩndĩ ngamũhĩngĩca nĩ ũndũ wa future yaku we Wanjikũ nĩ ũndũ wa future ya ciana ciaku rũruka rwa kĩmbu rũtithiagwo nĩ mũng'ũng'ũtũ maũndũ marĩa matuonetie tũtirĩ hĩndĩ tũkamarekera
na tukuhingira hau na turahinga show tukihingaga mwaka tukihingaga mwaka na mwaka uyu ni maundu maingi muno makoretwo mahanikite na mwaka uyu noguo tugite mafans aingi muno mwaka uyu noguo mutu supportete muno kuma mwaka uyu tukigeria gwika recap nä kå gä te maå ndå maingä må no kuma kå rä a rä ngä maä mahiå rä a gwake gä re tragedy kå rä a kä mende maandamano mothe tå koretwo twä hamwe hena we watå menye rä ngä maandamano no komenti hau uge kå rä a watuoneire rita rä aku rä a mbere na nä må tå kenagia må no nä ramå thiaga na mbere na gå tå nyitire na ngwä raga angĩkorwo ũrerorera video na subscribe ĩte o harĩa hothe ũrerorera kana ũrera wĩ haha Gĩkeno TV kana haha Gĩkuyu Star TV kana haha Gĩkuyu Updates kana wĩ haha Chuma Moto TV subscribe ngũraga gũtirĩhagio na angĩkorwo wĩna kanyamũ gaku na no wende gũtũsupport na njĩra o yothe tũgĩkorwo twandĩkĩte namba citũ haha ũguo tũtingĩthũra kũgũrĩrwo thigũkũ tũtingĩthũra gũ appreciate tũtingĩthũra gũkĩonio no hakĩrĩ na andũ magĩkenagĩra wĩra ũyũ tũkĩrutaga tũrĩ othe nginya mũhono mũthĩ mũheci nĩ ekũheana namba ningĩ mũndũ no akĩenda gũkĩmũhingĩra New Year na kanyamũ gakĩrĩ kega ũguo namba yakwa niĩ ngoragwo nyandĩkĩte haha ũguo nĩwe no 0702119940 ya DPP nĩ akwandĩkĩte hau ũguo ya Gĩkuyu Update nĩ andĩkĩte hau ya Gĩkeno TV nĩ andĩkĩte hau ũguo tũ support na kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo kĩka atĩ nĩgetha tukigwa twi motivated na tukigwa na mbere tugithie na mbere na kuruta wira ndimwendithirie mwaka mweru mwega muno wa 2025 mwaka ni mwaka turehoka ni ukoiba irathimo ni mwaka tugwika maundu manene ni mwaka Ngai gutuonekana na njira nene muno ni mwaka tukurathimo ithuothe we uratwirorera wi kuria guothe ori ni mwaka tukuhonio we uratwirorera wi murwaru ni mwaka tukuheo we uratwirorera nduri na indo ingire batarikanaga ni mwaka tukuheo mbeca nyingi muno ni mwaka tukurathimana ni mwaka njui Ngai ni gutwikira maundu manene muno mwaka uyu wa 2025 na nginya ni uretika wega muno 2025 nĩ kuota tutanakinya 2020 na nĩ tũgakinya nginya 2100 ithuothe nginya ũrandirorera tarĩu 2096 rĩ tũgakorwo kũnene mũno 2096 nĩ tũgeka show ũguo ndũkahurũke na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũkinyanĩria kũu ũguo na Ngai athi na mbere na gũtũrathima gũtwambararia we ũratwĩra ndakwendithĩria maũndũ mega Ngai akũrathime Ngai akwambararie mwaka ũyũ ona maundu mega Ngai ndagakorwo na mĩrimũ kwanyu gũtigakorwo na thĩna mũtikage gĩa kũrĩa Ngai akũgitĩre na tũhoere nginya bũrũri 2025 gũgũkorwo na thayũ maundu maya nginya ma maandamano megũthira mwaka ũyũ tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ egũteithia nginya president witũ nĩ ekũgarũrũka nĩ ekwambia gũthikĩrĩria mũingĩ nĩ egũtiga kũnyita anake mĩgwate nĩ ekũrekereria arĩa anyitĩte family iria cikwĩrĩirwo mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa maandamano ndĩmere nĩ pole mũno na ndĩmendithĩrie thayũ wa ngoro na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmahe hinya na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere amomĩrĩirie nĩ ũndũ nĩ tũĩ nĩ kĩeha kĩingĩ mũno thirikari ĩno nĩ tũgereirie maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkũmĩhoera ona tũkĩrũgia mwaka ihoya rĩrĩa ingĩenda ona andũ aingĩ marũgamie nĩ tũhoere thirikari ĩno tondũ tũkĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya tũtirakiuma gũkũ tũtiragĩthama ona tũngĩthama tũgacoka gũkũ nĩkuo tũciarĩirwo gũkũ nĩkuo wĩtagwo kĩ nĩkuo nĩkuo thigira witũ ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na nĩkuo motherland itũ koguo nĩ wega tũhoere ũikarage na thayũ tũhoe economy yagĩre tũhoe kũgĩe mbeca tũhoe maũndũ mothe makorwo me mega na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo mekĩte atĩ na niĩ ndikwaria rĩngĩ tiga gũkiuga njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ ha Chuma Moto TV nyambe nengere Muhesh akĩambe akiuge ũhoro nĩgetha DPP ũyũ ũkĩhinge nĩguo yes ndĩmugĩre ũhoro heane namba ũmũthĩ ndĩmugĩre ũhoro ndĩmugĩre mũthiĩ na mbere na kũnyitĩra bũrũri witũ wa Kenya harĩa ũrona hatarathiĩ wega ndũgakire tũthiĩ na mbere na kũnorana hena andũ matũhũragĩra mena idea njerũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka idea icio cianyu tũraci appreciate mũno na no ndĩmũ promise actually andũ arĩa makoretwo makĩheana opinion maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩarĩrĩria kana gwĩka thĩinĩ wa show nĩ mũkũmona kuma January twagĩcoka next week nĩ tũgũkorwo tũkĩma execute nĩguo tũthiĩ twĩ ta team tondũ twaigire kĩnora kĩgera kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ tithu tũĩ maũndũ mothe nĩkĩo twendaga mũgatũnora na ithuĩ tũkamũnora tũhiganĩtie nĩ ũndũ wa andũ arĩa twĩtaga itungati no makĩendaga tũgakĩnyua rĩngĩ tũmaĩ tũgakĩgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na gũkĩarĩria andũ aitũ namba yakwa nĩ 0706 227 959 0706 227 959 07 oiga na ihenya ona ni kona ni ndingĩkorwo ndamĩigua 07 06 0706 227 959 959 yes na etagwo Isaac Mungai Isaac ĩrĩa gatagatĩ nĩ Isaac Ndung'u Mungai exactly Isaac Ndung'u Mungai 0706
227 227 959. 959 tugurei muhe sto mu appreciate ni akoretwo agitutara muno mwaka ucio ni akoretwo agituelimisha maundu maingi muno nigetha nginya tukigie hinya wa kuingira mwaka mweru na tuingire mwaka mweru twina full force we ukenagio moyo ni ukenagio ni show ino support uria gugukenio mwe witu support make sure ni wa support mundu umwe wakenio ni gikuyu update na mbe andikite hau ndumu support wakenio ni Gikeno TV na mbe andikite hau ndumu support ndumugurire gathigu ka mwaka mweru wakenio ni Kikusta ndumugurire gathigu wakenio ni muhecio na ndigenda we wakenio ni nie na ni njuri rogi uko ni wakenio ni muhecio muikiria muhecio wakenio ni Chumamoto tuikirie Chumamoto kindu na njuri Ngai ni egukurathima na ari othe makoma magitu support ni tukenaga muno ni tu appreciate-aga na ni njuri mundu wothe supportaga ha Ngai ni amuonaga na Ngai ni athia na mbere na kumurathima ni twaririe muno DPP nduge horo nie na nie ri undu wa mbere ni kumwendithĩria kirathimo tukihinga mwaka na tukihingura mwaka na ndimucokerie ngatho by the way ni undu wa subscription iria ciothe mungitunengerete na ndimwire ati it's not in vain ni ati ni turi koragwo tukimudelivera maundu maria mothe tugikorwo tukimwirira na njaririe mbeu njithi by the way tondu maundu ma mothe murakena ma abductions kaingi kwiragwo kugitira ni kwega gukira kuhonia thingi ona gugituikaga ati ningi no gukriticize thirikari no wega tugakirwa maundu maria turagikorwo tugigika tondu wakua muthi ndugakua rucio wakua muthi ni wora koguo ri reke tu avoid maundu maria magitwikia ngori-ini na tweka uguo Ngai ni aguturathima koguo ri ngina kahinda kangi ka next year January tuonane January na utanahinga biũ tano na January kiana moke mageithanie tondu he mundu raiga Gikeno TV nake no gikucio gĩweta gĩkũyũ update nake no kara hau thi rugame ha thutha ona weka rugame ha thutha ona ni ikara uguo ni kuoneka ndangioneka uyu ndenda mumageithie mumere ywe ni Gikeno TV na mumere ni end of year nyambiririe ladies first muriega muno erereri aitu anyini ni waigua ndeto Gikeno TV no hamarito njitagwo Triple M Favored na kana Mary Mungai thengio muno niwe ukoragwo gitwirorera ni tugaga ni ngatho nyingi muno makiria mwaka uyu ni mwatuma tukure na gikiro kingi kinene muno na ti tondu witu kana ki ni tondu wanyu erereri tukaga haha uguo ni tondu wanyu tondu na tungiuka mucoke mwage kwirorera tutingigia encouraged ya guka muthenya ucio ngi koguo ni tumutete muno makiria Ngai wa moyo amurathime atuonithanirie mwaka ukite wa 2025 na ni tukuingira ona nyu ni mukuingira mwena thayo family cianyu Ngai amurathime amuhe ugima mwega wa mwiri na mwaka wothe tugitwarane oro wega tondu ni wega ningi kwirathira maundu mega thengi muno makiria yes njitagwo Triple M na ni ndimwendete muno makiria kuma Gikeno TV mahe namba yaku ni undu wa mundu uria gukorwo akirora gwa Chumamoto yes okoro wego kuwa Chumamoto Media na Kikuyu Star TV niguo rakorwo kinyona rita ria mbere nie namba yakwa ya thimu ni 0792 759 201 ndamuhe ya M-Pesa macokerere ngiro mbere maritwa 0792 759 201 namba iyo ikuruta ritwa riretwo Mary Munjiru Mungai rau niho ngiugaga njitagwo Triple M yes ni ndakiona ona yetagwo Mungai Mary Munjiru Mungai ona kwendi kuiguika hau ndukuoneka aikare hau ni utapu maguta ma giti giki mwiroreri witwo haria hothe muri ngatho cia mwanya na ngamunyita ogeni o ringi ona munyitetwo ogeni nie njitagwo Wachira wa maithano guku manjita VNP handu-ini ha Gikuyu Update TV na ngamucokeria ngatho ni guikarania na ithuĩ na gukorwo mugitwirorera frequently nyenyo na andu magicomment gwako makauga guys mnafanya kazi mzuri ona kometa na Chumamoto hizo tukoragwo behind the scene ni control haria no tukakihea priority tondu tingigitongori ithuothe na tukauga ni wega muno na mwaka uyu ngiuroka muthio na mbere na gutwirorera na make this show big and biggest nigetha at least o haria hothe turakorwo tukihutiriria na ugakorwo kimenya ino show by the ni yokire kwerimisha andu aingi muno to kuri andu matakoragwo moyo niki kirakorwo kiri updated riu ithuĩ tumurehagira indo iria ciothe irahutia na haria hothe thirikari irathi against Wanjikũ na nikio twina mheshimiwa witu kijana msafi ni ungienda kunyona no ukorwo kindumira kindu nie na mbe wahura ndingiingira no ngiruba M-Pesa ndikuingira ni 0727 125 700 0727 125 700
ona ũngĩmĩona harĩa ũguo ha Chumamoto tondũ no erage andũ matige ndenda umithome hau no mere maritwa nigetha mundu urerorera ĩkũrehe mũndũ ũrĩ kũrĩa ũguo mwena wa USA nĩ njiguaga no nginya mũkĩandĩke na rĩtwa ĩkũruta Kevin Wachira wa Maitha Kevin Wachira wa Maitha namba nĩ 0727 125 700 na ngamuishi mwaka ngamuishi mwaka mweru ũihũire irathimo na mwaka ũyũ ũngĩkĩria Ngai ũmũhoyaga agũkinyanirie. Amen. Amen. Amen, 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 Yes. amen. Rĩu we ngwendaga andũ a Chumamoto andũ a Kikuyu Star mũgĩkinye kũrĩ gwa Gĩkeno TV ona kwa Kikuyu update at least mũginye ona korwo nĩ 30,000 subscribers 29 tutigarĩtie andũ ngirike. Oh yes. Ona mheshimiwa By the way mheshimiwa next year turakũhingũra channel kia hinya ũndũ ũrĩa wa gũkura wĩ nyũmba ũkaarĩrĩra kũu. Bethe mwoka mki watch video moja muma kwa Chumamoto muma kwa Kikuyu Star, I will appreciate. Thank you so much. Thank you very much. Tuonane mureroreri ni twane ngatho cia mwanya muno ni wa kwirorera no toguo twagicira support o mundu ria wa gukenia wahota gutu support ithuothe ni tugukena muno. Ngai murathime muno nginya hindi iyo ingi. Happy New Year. Happy New Year. Tuonane ni by the tutingeina We wish you a New Year. Tukuna tukuga tu and a happy New Year. Bye bye. Tuonane ni Januari na tikuraihu muno ni a day after tomorrow. Kwaheri. Ega gapani. Nĩ pani no ruge nayo cabaci. Aya, ino ni ya chapo. Nduhuti uigwe ũritũ. Etagwo Edinburgh pan. Edinburgh pan. Non-stick. Non-stick. A very quality pan. A very quality pan. Na reke riu ndimwire mwiroreri. No neno kire ingimiendera muno ni mikorogo. Nĩ mĩkorogo. Tondu pan yakwa ma ino ni mbeca tambo twere ni mbeca cigana. Uria no na Kikuyu Star. No uruge nayo kinya nyama. Aya, ukuruga nayo ngina nyama. It's deep. It is very deep. Ni ukuruga nayo gitoerwo. Ni ukuruga nayo nyama. Yani ni sufuria na bado ni pan. Kwa ni multi. No mete multi pan. Utiri kindu itangiruga ni kuruga cabaci ni kuruga pancake ni kuruga itumbi no iruge mboga no uruge tunyama no thamaki. Aya. Pani imwe. Pani eno imwe. Na ni 1650. Ngiri imwe na magana matandatu ma 50. Okay, gwatira pani yo. Okay, gwatira pani njega na Edinburgh by the way mako it's a very classic. No rege gathaka. Na ga quality na kwanza ngina kena handle njega muno. Taru ino ni no ndimende ni undu wa mikorogo tondu riria riothe ndanaruga pancake ni cinyitaga rugero rwako ni runyitaga. Ari riu ni non-stick. Non-stick. Kana ndwikira maguta maiganu. Ona thina ti maguta ni rugero ni ruo thina. Rugio ndio shida. Na hena gaka uguo. Gaka nako gatikire kamkulima mdogo. Aka ni kamkulima mdogo. 750. Kaka getagwo atia? Getagwo TC. Gaka ni ga TC, kampuni ya TC. Oh, TC. But bado ni quality poa. Na bado ni non-stick. Bado ni non-stick. No non-stick eno ndungime compare na area. Ndio igwa munyorokere wa area. Ni tofauti. Very smooth. Eno ni rough. Ni kidogo. Kwa eno ni require a lot of care. Uthambi uria gubatie no huthire silicone spoons no area ri ona muiko ni ukuhuthira no ici ciothe no twerewane ati ndungithambi na steel wool ndugathambi na steel wool ndugakumuthe na njuri atiriri ndanaigua andu makiuga ati tugurite nyamu ici cikaumana anga tariu ino nikio ndirakwira atiriri ino ni rarikwaya tariu hari pani twendagia 600 na ndiendaga itheru iyo ndugahutie na kindu rough wanyita uria ina raithi no gwira rarikwaya a lot of care kumimenyerera no ta thufuria ici cia non-stick uria ina raithi no gura batara kumimenyerera makiria koguo mwiroreri ino wagura ndukagure pani ya 400 u expect a behave teria ni tofauti icio ni indo igire tofauti koguo ni angikondi ni ndiwe tondu nirenda kindu gikulast a very long time ingegera ino pani ino ndicenjagia nigukuonia pani ingi we tuti turakinya aya tutithikinyete he ino waigwa ni 1000 na magana maigana matandatu ma 50 only nayo ni pan mzuri sana no rugire nguku haha uguo no rugire getoero no rugire ngina thamaki pani ni imwe kuna pan na pan na pan si pan ni ya Edinburgh si ndio nduhutie no engina bado no ya Edinburgh guoni ino ri ndungihia uciere ndungihia gutire ri ungihia ino ndurabatara kunyitana kindu customer umeuziwa
Yes, koguo mwirore twi guku kwa Just Save Home Appliances and Electronics na twinenge haha uguo. Eno ndire ndona. Riu wenda gutuga muciari waku ri ta Keboni. Ai eno natiga uguo. Eno ngina ina kiria ina cloth. Ni thaburia, ni pani. Maji muthuri mamu wanyu makirugiraga guku haha ma. Agacothiriri gakihia. Ikira kinyaga kofia. Wow. Anyita. Yani giki ni kindu gitiganagirwo ni njiaro na njiaro na njiaro. Na ino ri ona uria ndirona ri. Ino ndithukaga. No non-stick by the way. No anyita. Ino na ni non-stick tahutia. Reke guteithia ngwire. Reke nona pani ino. Niri utigagirwo nie ndatigeirwo ni mami ndigere ciana ciakwa itiganire generation tutu nita turia tuthaburia twakorire wira wa gathaburia yake na miaka 50 gathaburia yake na miaka 60 gaticenjagia ngina muragia atiriri yani mwarugire nako ngina mukori gagakurari riu niko gaka na ni ngiri 3 gaka mwirori bage na ni karito wega nona riu gaka hure mateke gaka ugithama kagwe bara muicioke ino na kire ciraha na ndona ngina kena badge ni Edinburgh koguo hatiri undu ta na wagura ri taru nona ru uguo gutiganira ni urandika we wa inherit ukandika hau iguru ti maheni we wa inherit ukandika wa inherit kuma kuri u koguo ri mwiroreri guku ri ni kwa Just Save Home Appliances and Electronics na kena kiria ni urandika gaka ri riu tugitransport ri nona itu gukuderivera hapa ni gaka tukaharukagia atia nigetha gakaikarage safe gakaikarage safe ana tukaharukia uguo eno ni ciraha aya kuigirira mundu no mutigakirwe nyumba mutigakirwe nige tutirakiuga mukirwe mundu mutwana giki wake ne for defense purposes for defense purpose only anyita itu transporta gokaga uguo gokaga uguo hando ni yumaga kana hando ikoragwo uguo ino hando ndiumaga ndirakurwo ko gwi kindu quality ru nino wow kindu utagacenjio na wathiku na ndirakora ni karito wega na gaka no uruge nako ngina riko ria thitima ni haria induction andu aria akuria agicagi ni undu wa ngo ndwikire ngoini ino ruga ngina na ngo uraruga kinya ta na watwira ni ngiri 3 peke yake 3000 ungienda muciari waku akoine ni kindu gigi akoganage utihinde uka icenjie utihinde rikua ndingikua hapo ona ciana ciaku ni agaciraga atiriri kimwita cucu gaka ndarehirwo ni baba wanyu ni ng'ania na hindi mwana waku ni kuhika arenda kuhika by the way na gatingeiyo tondu ni karitu gaka ni ukunoga nona ni ukunoga waia na ni ugwitigira koguo ngiri 3 by the way ugakikorwo kigura pani ino neno ri ona hawo gukirugira chapo by the way ha uraruga chapo wega uragarura wega uraruga ga stew gaku wega uraruga ona kamucere haha uguo ri na kamucere gukiruga ona baga ni iriko baga ri komwera toko kwa Just Save Home Appliances and Electronics na no turagithie na mbere na Madam Beatrice namba ya ungida gwitia ni tukuruga neno baga ri ni ngukuonia riu uria tukaruga baga muthenya dona ni undu wa Edinburgh Edinburgh riu ndeciri bag ya mwisho ni baga baga ndigwiciria no irugike haha no kindu ta kipizza ni gikurugika haha kipizza ni gikurugika haha uguo akiri round sawa ni tokuonia baga ni iriku yes koguo no twithiite wega